maruru ma ng'aragu magithie na mbere kugumira matura matiganite bururi-ini. Makiria ma andu 55,000 nio mahutitio ni ng'aragu gicigo-ini kia ubunge gia Kieni kaunti-ini ya Nyeri. Migunda itario miomu na ndiri ona matigari ma kimera githiru. Icera-ini ritu itura-ini ria Thung'ari rigikira mukonde uhoro uyu. Aikari makiuga hindi ria mbura iriga kura ni miaka igana na mihituku na no rio meriga kugetha irio kuma migunda-ini yao. Ketuge nitwikarite muno kungikaura kindu ta 4 years na koguo turi ya muhuko. Koguo rigi ungikorwo nduri handu rona kibaru andu ni maumaga guku mtu anaenda mbali ukathii ukona kawira at least ukona kindu gia kuria ru tugasurvive uguo. No muigite ati ona mai ma kunywa ni thina tondu njui ciothe ni ciahuire ni undu wa riua imera ikirite ithatu. Guku riua ni rinenehete tondu twina miaka 3 tutari twaruta kindu na riu thiini wa muci wa area no ri mici mingi ndirona gia kuria. Bebe twarite ta miaka 3 ina mithiru riria kwaurite mbura ya kimera ngikuria kindu ri miaka 3 kana ina mithiru. No thina uyu ukarituha makiria kuona mahiu mao maria mamenyerete gutwara nja kurithia riu maramaiga micii na kugurirwo irio na magatwira ni kuri aria mathiete hathara iguru ria hathara kuona mahiu mamwe ma aikari ni makuite. Waria maroka gutugurira ri maratugurira 500 ona ni kindu kimesoroteka sana ri agoka agatwira gutugurira 1000 nyingi ni iria ikuite ta riu ni gwako gutiagite mburi 20 iria ikuite na ingi ithano ta kenda uguo itigarite kuire muci ni iria cikite ati iria itarahota gukira iria ndiroya. Ng'ombe ni kuria na irare ana to no kigurire no endirie imwe ugurire icio ingi nyeki nona turacifurira mite sikare ya mahuti macio migunda nuona gutire mae Kieni in short tuona rege ta kwagereire onyamu nona ni ndu gwathire rege gukiaga undu ungi andu makireho ko no kungigia mae ni kundu tungitura. Aikari aya maroria thirikari ikinyeria aria ahatiririe muno uteithio wa irio kamuiria mbura yurite na merutire wira wa urimi na moko mao. Na ngina cio ringi agukuona mwana ni ekwaga kindu gia gukua tondu kuingiona ni kurararirwo ciana icio irarara ihuti kana ikaruma kindu kinini mwana ucio na gia kunywa ndangiona rucini yucini ona riu ngina ndangiona gia gukua ringi muciarie na twana tutatu tuna uguo koguo wa mbere ng'aragu ni nyingi muno guku hakurarira andu mena mathina ni ukiroka igua kona ni kwairwo kindu andu ni maraiyana ni undu wa mathina micii haro ngina ringi ugakora mundu agikwira ciana ciakwa ri ni turarire na ti muthenya umwe kana eri uguo tikwega andu ni marenda uteithio ona ko ni irio mangireherwo ni thirikari reke tu mareherwo na ihenya tondu gwathi na mbere ko moguo ri ni guguthuka tondu mbeca ni iraga ukarigwo ni nda ukugura ni mutu ukugura kana ni ng'ombe uguthi kugurira nyeki ukarigwo nginya ndunarara uhunie ndunyuite kindu na riu ni urarigwo ni tha kana tondu heagwo tugagithie gutua nyeki nginya ko ni ta kirima kiria. Matura mangi magumirwo ni ng'aragu thiini wa kaunti ya Nyeri ni hamwe na wodi cia Thegu, Mugunda na Mwiyogo Endarasha. No wicirie ndi mugunda no ndi rui gatagati na kuhua kwa rui ruru ni kionereria kiama kia uria maundu maikarite mwene uyu wa Kieni. Aikari makiuga matire na gia kuria na matire na mai na makoria thirikari kuingirira na kumateithiriria. Handu-ini ha Inooro TV ndi kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene.